George Saitoti professor wa mathabu ari deputy president wa Moi niguo ni ihinda iraya agiuka thingiro uyu urona ha wa iregi na ndana ndukoretwo agitwara ngari we mwene riu okari agithie kuma ri agikora hatire mundu ndauma guku na ndagithiete mucemania wika ndiruka ni ura imagine agukite na ngari imwe gatagate we gatagate na ndereba na hauma na mundu wina mucinga ati no kuratha ni ko na hauma na ngari iki mbere na ikithutha ni hindi ya Moi magikiingira makiaria na Moi makiaria muno na gutuika ni maririe ciugo cia uria bururi uyu ungithie na uria guikara na uria ungihatuka kuma thina-ini kuma ri agikora ni ati harathi na ni akiumire njigua ndio ni ati anga ni ati onire gakari kange muheri buti ni athindikire muno tondu ngari cia thirikari na wira ni wathira riu no Moi agadare mucetho ungithikiriria rugano rwa Moi ruya rwa na heano ri no andu nio matuaga mundu uguo Moi atuikite andu nio matuaga uguo ta riu hari hindi ndonete rugano rungi oguku ng'ano-ini andu aria makiui na mabuku maingi manandikwo Moi hindi imwe agicagura mundu witagwo Dr. Riki akorwo niwe munene wa Kenya Forestry Services kana wa Kenya Wildlife ari wa wildlife hari mugunda warirwo na uria kirakara muno agithia agikora Moi Riki agikora Moi akimwira mugunda ucio ndungithie na Moi ni arakaririo muno ni mugunda ucio agita mundu wetagwo Bithi Philip Mitheri secretary to the cabinet na agita mundu ndio wetagwo Cheroiyot kana etagwo ati ucio niwe wari munene wa CID kana wa ruhonge ruu akimera ndirenda gugikinya umuthi hwaini andu aria maiyite mugunda ucio makoro maria anyite ni mwaigua Bithi ni matuaturagia riu ri nake Riki agikeiganira riu Bithi hwaini ri akihurira munene wa CID akimwira ni uigurire ni gutukire akimwira ni thaa cigana na tukinyitie ha tondu ni ngwetio report akirwa thakire report uretio ucio ni aine ithe wa Gideon ni amui gutina report tia guthinika gutini report uretio karugano kau tukoretwo nako ihinda iraya ucio ona Moi daima hau na ndagiririkana ona ndagiririkana ni Bithi gwiceria bakire igwa ndeto yo no ngwenda ukwira andu nio matuaga mundu uguo na kwaga kumwira uhoro wa ma riu ri hingo ciothe ri wahana tongera kumwira uhoro wa ma ri ukeherio hau ni aria mamuthiururukiirie riu gukonania ati we ni uratuma munene agie na meciria make mathinike ukeherio mundu gwitwo Kihara ndikani umwe mwana cemania ri anjiraga atiriri he kindu gitagwo kurora intent ya muthamaki hana atia umwe ikarite nake uguo nikio wonaga mundu umwe wakorwo kaguthona kigokora tondu mathoma munda no mathoma etarema mathoma mundu mona muthamaki ndarakubatara wetha ici ukaheo kigokora na ndaragia muthamaki na niona no ahuro kigokora uguo andu nio matuaga mundu wa muthemba ucio Sheshe ni hakuhe nawe.